ceceni ya Inoro TV. Tukuharireirie Inoro miaraho IBC na ifagete gikaro na huraniria gituro gya president iguru ria mehariria ma githurano mathakaro wa kuhinyiriria aikia akura gitaro-ini kia Mount Kenya gukarugama nake aikaria matura mere ma Kajiado kuregana na mufango wa gwaka mutambo wa gute mai ma giko kwao na aikaria itura ria Komuthika gukenera kuhingurwo gwa thibitari nini. Maya ni mohoro ma Inoro miaraho gatho cia mwanya ni nyitari wa kumetabu-ini ya Inoro TV reto riakwa ni Wangeshi wa Muriuki tukiambia mohoro maitu miaraho ya omothe biraro ni haririe igongona ria mwanya ria monanio ma kugera horo President Uhuru Kenyatta ariwe munene wa biraro guko bururi-ini ni Commander in Chief riria arehariria kuma wathani-ini thutha wa utongoria wa miaka 10 ni thiku 10 tigarite mbere ya githurano kinene na igongona riri ni rimwe tu ria gatagati ka magongona mage mara mahariririo makugera President Uhuru ohoro igongona rirathie na mbere kiharo-ini kia ruhonge rwa biraro kuria mwena wa Lang'ata ni wega tuthikiririe mara marathie na mbere ko. Tukoro tugishoka mweno cio wa Lang'ata tukoro tukimenya uria maundu maikaire kana President Uhuru Kenyatta akiambiriria gutwariria no ninge kwa ihinda riri tuthie kungi kuria mutirithia wa Raila Odinga Martha Karua yahinyiriria aikia akura agitaro kia Mount Kenya marugame nake na Raila Odinga na njara ya kumaikiria kura kwa wingi githurano kiria riu gitigaritie thiku 10 Karua akiuga ati nie hariririe gutuika maitho matuna mugambo wa Mount Kenya. Karua augete ati thirikari ya Azimio ni igekirira kunyitirira honge cia biashara urimi ona guteithiriria ayuthi aria moreire njohi-ini na dawa cia kurefia akiuga githomo na ugitiri ni igakorwo na marihi itigakorwo na marihi na bara ya ungumanio nayo nigekirirwo thini wa thirikari ya magikoya thirikari. Harun Njoroge wa Maina yaratariria. Martha Karua mutirithia wa Raila Odinga kiama-ini kia Azimio arokire kwaraniria na nyumba cia mohoro iria imemerekagia na thiomi cia gema kuria oritie aikia akura makiria ma milioni 8 aria megiritanagia na gema ona mari nja ya gitaru kia gema marugame nake na Raila Odinga na andu a Mount Kenya kuria guothe mari tondu me bururi wothe ni maronania riciria riu na no ndimere ati ndi tayari ngoretwo ngimaririria riritirita ria mbere na ndi tayari gukua murigo cio ati bara bothe njikarite ngamenya ni nguite andu aitu na ni nguite andu a Kenya ici ciande no wone te itenjarie
no ni kwigana gukua rurire na gukua bururi. Na riri uhuri biacara uria ukoretwo uri munyiginyigi wa gema ukoretwo ukirema andu aingi kumana na kuhahithio ni honge cia thirikari. Karua augite thirikari ya Azimio nigekirira biacara na njira ya guteithia andu a ruhonge rwa Jua Kali kuhuthia mitaratara ya marihi ma marua ma biacara na ona gwetha kihonia gia gutura kia miaki iria igumagira thoko ya Gikomba. Thirikane o county ni erutaga license no thirikari nene kiwatho ina binya wa gwikaria county thi na kuruta mwongozo kana policy ya kuga tuikare thi tu consolidate kana tuturanire maundu license igakorwo ni imwe ikagayano kuringana na mashirikari othe maretia gutige gukorwo na cikaro nyingi. Twakwirira ati ucio ni undu umwe tureciria na twingira ni tuguthondeka no gukorwo wi gatagati-ini kandu ara marathondeka maundu acio. Karua akiuga ati ona urimi wa mihiriga yothe ni ugekirirwo ni thirikari ya Odinga na gwaka iganda cia guthondeka maciaro macio ma migunda niguo iture mawira kuri ayuthi. Twina mubango ucio wa kwararamia makumbi meitu ngima ndungimiria iki no nginyere ibatara kindu kwoguo kuwe ne ikumbi ria mbembe ni twagirwo ni gukorwa na ikumbi ria mboco ikumbi ria ndengu ikumbi ria indo ciothe iria tukuragio na mucere niguo tubote kwigania. Ni tunangaga murimi wa mucere moko tukireta mucere kuma thii ingi ni twambe tunyitirire murimi witu akurie mucere wa kwigana na tumugurire na bei na kiene acokio mugunda ringi. Akorwo ni murimi wa ndengu no wa mboco na windire ingi ciothe tukuragia tumunyitirire na tukunyitirira tukiaragia nawe na makumbi acio ma national serious mekirwe kundu gutiganite. Augite kiremithia kinene hari gutwara Kenya gikiro kiu kingi kia ugashiru ni ungumania uria utunyaga mu Kenya mweke wa gutungatwo uria kufatie ni thirikari bara iria augite ni magekirira mari Azimio niguo kuhonokia besha iheane urigiti na githomo itare marihi. Tungicoka riu tuyobo micibi tuge turi andu a Kenya ni twarwa na ungumania na thirikari itongorie andu a Kenya ni megututeithiriria njugire oba mbere ati tutingirutira andu wira tutekwaraniria namo tuonania ati ura turuga ni tukurwa na ungumania tuonanie na ciiko na tukingira thirikari ni tumuonetie na ciiko twi tayari thutha wa thiku 10 Ngai atuteithie na mutwitikire na Ngai ni arathia tubete gwitikirika na tuguthi na mbere na kuboya na gwika campaign tukiingira tuburite ungumania na mututethereria. Thutha wa ndereti iyo Karua na Odinga umuthi marauha aikia akura a Ikamba-ini kaunti-ini ya Machakos handu-ini ha Inoro TV. Njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Kadosha mwanya Harun Njoroge wa Maina ni riboti iyo. Muingi wa itura ria Komo wodi-ini ya Gatuanyaga Thika kaunti ya Kiambu ni ukenereire kuhingurirwo thibitari nini na kuhumurwo minoga ya thabari ndaya iria makoretwo makioha guthie gwetha motungata ma urigiti. Mihango eno ya kuhingura thibitari itongoretio ni gavana wa Kiambu James Nyoro uria waniriirie ati thirikari ya kaunti ni gutigirira ati thibitari no ni yagia nginya ruhonge rwa maternity. Aikari a Komo na matura maria marigiceirie wodi-ini ya Gatuanyaga Thika mokite gwikira wira kuhingurwo gwa thibitari uyu munini uria uramahe mweke wa gukuhiririo ni motungata ma urigiti. Tuka guku bathia kirima mbogo thibitari kwa mubia Ngai agicoka agituteithia tukigia na thibitari kuria munyu uguo riu twagia munyu riu hindi ya kwina mbura ona thibitari munyu guku Komo na mwena uyu ni tukoragwo twina thina muingi muno tondu andu marwara hindi kwina mbura no makuire na ingi ni magikoretwo makuite. Dikinyaga munyu nene maguni guthie ndakuone nduthi niguo mahetia muno tondu ndirarangika ni ruo na riu ri njokire kahora nginya guku nenie nyuma na bemwe kuthondekwo haha na ndaheo ndawa na ndathimwo kinya fresha ciothe riu nie njiguite gikeno kia mwanya ni tondu twanakua ciana na ngunia. Mwaka wa thibitari uyu
rĩarĩ rĩciria rĩa ũrĩa warĩ MCA wa gĩcigo gĩkĩ Cecilia Wamaitha ũrĩa wahoire ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa mũthingi wa Komo wĩtĩkĩre kũruta gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wao na kuma mwaka wa 2017 nĩ hĩndĩ kĩroto gĩkĩ kĩrahingire ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Kiambu. Na ngĩgwa gĩtĩ ndona ciakwa makĩrakara magĩtigania thibitarĩ ĩyo ĩgĩtuĩka ya kũra ndaikarire mũciĩ ndĩnja no ndĩracoka ndoka ndĩreci wa thibitarĩ ĩyo na kĩndũ mĩeri 3 mĩthiru koretwo ngĩmĩaka na mbia ciakwa na ndĩrarĩkirie gwaka na ndĩrathaitha gavana wa Kiambu James Nyoro oe thibitarĩ ĩyo ĩtuĩke ya kaunti nĩgetha tũrehe ndagĩtarĩ na tũrehe aruti a wĩra. Nĩ ahingũrwo na nĩ tũkũrehe andũ 6 a kũruta wĩra gũkũ. Na ũhoro ũcio wa security ũguo Cecilia wa Reis nĩ tũkwaria na county commissioner tondũ police administration police harĩa Gĩthima gũkũ kwarokĩtwo AP. Gavana Nyoro akĩranĩra gũteithĩrĩria gũtigĩrĩra thibitarĩ ũyũ nĩ wagĩa na rũhonge rwa maternity rĩciria rĩrĩa rĩamũkĩrĩtio nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ wa Komo ũkiuga nĩ wĩharĩirie kũruta mũgũnda makĩria ũrĩa ũrabatarania. Ĩnenehio nĩgetha ĩkorwo ĩna maternity. Atumia gũkũ mũtiretinda mũgĩthiĩ kana mũrathiĩ kũrĩa Mũnyũ kana mũrathiĩ Thĩka kana mũrathiĩ Makongeni, ĩno nĩ gũkorwo ĩna maternity. Bodi ĩrĩndĩ kuongera pati yao tũmongerere even if it be Thĩka tũmongerere ĩkorwo thibitarĩ ĩteithie mũingĩ. Thibitarĩ ũyũ ũratanywo gũteithia andũ matanyihĩire 10,000 kuma gũkũ Komo, Gĩthima, Juja Farm oro hamwe na Mũnyũ. Andũ aingĩ ona ti andũ ta 100 ti andũ 1,000 kana 2 nĩ andũ aingĩ tondũ ona andũ arĩa Juja nĩ mokaga na gũkũ rĩu onao no mariũkaga. Hĩndĩ ya kũhingũrwo gwa thibitarĩ ũyũ mũingĩ wa gũkũ nĩ ũgĩte na mweke wa kwamũkĩra motungata ma ũrigiti matekũrĩhio. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũrekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kuma kaunti ya Kiambu tuthi kaunti ya Murang'a kuria muingi wa matura ma Kariciongo na Mushogosha wardine cia Wangu na mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Kiharu nĩ kũgunĩkana tabarĩra cia maĩ thutha wa gwĩkĩrĩrwo matangi merĩ matura-inĩ mao. Tabarĩra ĩno ĩkinyanĩirio nĩ mũhũranĩri gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kiharu na kĩama kĩa Jubilee nĩwe Karanja Mburu na matangi maya makarugũrio nĩ Minister James Macharia. Victor Kinuthia na riboti ĩno. Thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ koretwo ĩgĩtwarithia na mbere tabarĩra cia ũtambia wa maĩ matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Murang'a. No nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ yathiĩ na mbere, mũhũranĩri gĩturwa kĩa mũmbunge na kĩama kĩa Jubilee Kiharu Karanja Mburu wa matangi akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gwaka matangi ma maĩ cukuru-inĩ ciothe cia thirikari cia Kiharu. Mũbango ũyũ ũteithĩtie cukuru na mũingĩ, amwe ya arĩa mateithĩkĩte arĩa aikaria matũũra ma Kariciongo na Mushogosha. Na matangi mau mothe ma Mwasco makostete about 7 million nginya gũtambia maĩ ta rĩrĩ nĩ rĩranengere andũ 20,000 maĩ na rĩrĩa rĩngĩ rĩ snow na rĩrĩa rĩngĩ rĩ Kabuta na rĩrĩa rĩngĩ tũrakarĩa Mĩrira na matangi maya nĩ ma community nĩguo andũ magĩe maĩ. Minister James Macharia ũrĩa gwa kahinda gaka nowe ũnyitĩrĩire ministry ya maĩ orĩtie andũ a wendi mwega gũteithagĩrĩria matũũra marĩa maumĩte akiuga matangi maya megũkorwo marĩ ũteithio kũrĩ aikari. Maĩ nĩ muoyo nĩ waigua megũserve andũ kĩndũ nĩ 20,000 itangi rĩ twahingũra ũmũthĩ rĩna capacity ya kĩndũ 225 liters na koguo kuma ũmũthĩ rĩahingũrwo nĩ tũkwĩhoka atĩ kweri andũ a area no St Mary's nginya gũkũ Murang'a matikukorwo na thĩna wa maĩ atoro. Hĩndĩ ĩyo Macharia nĩ agathĩrĩirie tabarĩra cia thirikari cia waki wa barabara mĩena ngũrani ya bũrũri akiuga rĩu matũũra maingĩ nĩ mahingũku. Wa mbere njokerie mũgathe Uhuru wa Kenyatta nĩ ũndũ wa gũtũhe kamwenya gaka ga kũrũgamĩrĩra barabara na maĩ ministry cigana 2 handũ hakoniĩ barabara. Jubilee yoka mwaka wa 2013 yeranĩire kilomita 10,000 ũmũthĩ twacitara ĩmwe kwa ĩmwe ikinyĩte 11,500. Koguo Jubilee ĩgakiria ona manifesto yake ũrĩa maugĩte.
ngiribotera Inoro TV kuma Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Muhuraniri wa giturwa kia gavana wa Laikipia erugamitie kiumbe niwe Mburu Kamau nieranire ati nie kugacirithia motungata ma thirikari angigathurwo ta gavana githurano kiria gitigitie thikũ 10 tu. Kamau augite ati ari na mubango wa guthurima urihi na ungania wa magoti na moroto wa kunyihia thogora wa motungata maria maheanagwo ni thirikari. Riri gutigarite oro thikũ 11 githurano kinene gitabanio ateti mathiete na mbere na gwakiriria urugari wa tukunyihia igoti na 50% na ngiuga mbeũ njĩthĩ ciana icitu mudakona gritueti ayikoto mudakona gritueti ayiko bebisha nĩguo. Oho no eranire kuongerera kigina kia basari itemini ria guteithia ciana nyingi guthie na mbere na mathomo mao. Niĩ ndĩrakwĩra basari ya ciana citu cia thukuru county government ya Laikipia Mburu atuĩka gavana cigũtuĩka 100 million per year, 100 million cia basari. Oho no eranire kung'ethanira na ngucanio cia nyamu cia githaka na arimi gicigo-ini kiu akiuga ati ari na mubango wa kwaraniria na thirikari nene uria andu ethi aria matari na mawira mangiheo mweke wa guthomithio njira cia kunina ngucanio gatagati ka andu na nyamu cia githaka. Riu ndamwira atiriri mwena wa Njogu nie kuoya anake aitu aria me guku othe ndimoe ndimatware manyari gwa KWS madi matrino kurwa nyamu cia githaka maheo mishinga na maheo uniform nie ndi gavana wa Njogu bai mushara na ndimahe ngari cia kuthawira. Kihitahitaine-ini giki Mburu Kamau arang'ethania na gavana wa ihinda riri Ndiritu Muriithi wa kiama kia Jubilee uria wari gavana Joshua Irungu wa UDA na John Wakaba uria onake wirugamitie ari kiumbe. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Tuthie mwena wa Tharaka Nithi kuria aikari a gicigo kia Mukomthima kaunti-ini ya Tharaka Nithi ni mataririe mamwe ma maundu maria mangienda thirikari ya kaunti hamwe na thirikari nene imekire mururumo-ini wa wathani uria uroka. Gukinyirio kwa mai matheru ma kunywa, gwakirwo gwa barabara na kurikio kwa waki wa wabici nene cia kaunti no iria iri mwena wa Kathanwa ni mamwe tu ma maundu maria maugite no mende mahingirio. Hapa kila kitu ni shinda tu, especially tukifika mambo na maji. Hatuna maji hapa, mifugo inakosa maji mpaka inakufa. Hata watu wenyewe hawana maji ya kulima, huku ni njaa tu. Kwa hivyo mimi naomba serikali tukumbuke, kitu ya kwanza watutengenezee county, yani watuletee maofisi Kadhwana na watuwekee ma institution. Kitu ya pili watuwekee marami. Tukichagua serikali ikienda huko inasahau Tharaka Nithi. For example now it is 10 years down the line and equators yetu ya Waiyengwa. Ukienda county assembly yetu ya Tharaka Nithi ni ya mabati. Tunashangaa sana ni serikali gani tunasapoti alafu inaacha watu ya Tharaka Nithi bila kuwa na maendeleo. Tukienda kwa barabara sinakuja kisitoka Mero inakuja inafika kwa mpaka inakaa hapo. Ile serikali itakuja ikumbuke the coverage ya electricity in Tharaka Nithi it's very low. Iwe inuke kidogo. Wakati watu wengine wanalima na maji, sisi hatujaiona maji. Hiyo maji Tharaka Nithi inasemekana kuna maji hakuna. Hata familia nyingi tunakunywa maji ya mito. Watoto wetu wanahangaika na minyoo. Hata mimi niko na mtoto anahangaika kwa shule saa hii. Shinde ya tumbo. Sasa mbona hatupewi maji safi tukunywe kama watu wengine? Thirikari yugete ni gutereba mubango wa kugura mahiu na njũa kuma kuri arĩithia a guthamathama niguo kugirĩrĩria hathara nene iria arĩithia aya mathiaga riria kwina riũa. Mubango ũyũ nĩ njĩra ĩmwe ya kunyihiria arĩithi aya hathara thutha wa wagi wa mbura kaunti-inĩ ya Narok. Mwandĩki mũkaru Belio Kipsang akĩhũrĩra ndebe kĩganda gĩa gũthondeka indo cia njũa kĩa Ewasa Nyĩrũ. This therefore is one of those particular very important projects. I know we've been engaging with the Office of the President. I know now with the activities that are going on because we thought this would be one of those strategic factories that would have been commissioned. But notwithstanding the fact that they are already at 95% production, the last time I was here we were almost at 58%.
So this is very positive. It can also spur cottage industry, both in this town and across the country. Would want the word to go out there that the government has a facility where we are buying hides and skin for our livestock. So we are processing them here. Currently we are buying through KMC, but we are also buying from other abattoirs. Tobe tuhumuke o hanini tu no ni turashoka tuthie na mbere na mohoro magi.